Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV ngakioka ukiri thayo na riu ri maundu mahota gwikorwo makinyitanite o hanini na ni thutha wa gicunje kia Akenya magikoretwo makirakaritio muno ni thirikari kuona ati ngina kahinda gaka kihoto kia Jeff gitire kirakinyanira. Ririkana mundu ugwitwo Jeff agikorwo agikwira kuria kwa DJ Fatso. Riu gicunje giki kia Akenya ni gikiugite atiriri ati wona thirikari yathi na mbere gwikorwo ikigucia gukorwo ikiruta kihoto kia Jeff ni magwikorwo makioya makinya na makinya maria magikiugite ni magukioya ti mangi ni magwikorwo magietha uteithio kundu kungi na kuria magikiugite ni magugitha uteithio ti kungi ni kwa andu ta arogi kana agaga. Magikiugite atiriri agikorwo thirikari ni kiremetwo ni wira wayo magwikorwo magithie kuri arogi magikorwo magietha kihoto kia Jeff na uria wagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff agikorwo akianikwo muthenya barigici thi yothe ikorwo ikimuona. Ririkana thiko no ciragithie na mbere gwikorwo cigikiongerereka na kihoto kia Jeff gitire kiragikorwo gikioneka. Andu magagikiuga atiriri agikorwo thirikari ni remetwo ni wira ni magwikorwo magietha uteithio kuma kuri agaga kana arogi na magagikiuga atiriri matire na thina wa gwikorwo makiruta mbeca bata wao ni kihoto gikorwo gikioneka. Ririkana thirikari kuma ria yagikorwo ikirogota wira kuma kuri nyumba-ini ya DJ Fatso matikire magikorwo makirekereria ndumiriri kuri muingi na riu muingi ni ukinogete gwikorwo ugieterera. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ni tugutigirira ati o uria maundu magiikarite ni twagikumenyithia niguo onawe wikare wi mundu updated ngina kahinda kangiri reke tuonane.